Jehovah no hotawo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Wabara Udondeketo Igoro liakoa ukahotana moro ibara doira bareno negeretie negeretie mo negeretie nenemeto na uge waku thoingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndĩhokera negeretie yeah.
gĩcokia ngatho nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Twakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega rĩngĩ, nĩ marĩa mothe ũnjĩkĩire. Jesu amukira kumuno gushimutura muoyo ni undu utugi wa kuri watutuga na rucini rwa umuthi Ngai ni wega Ngai ni undu wa gutukiria rucini rwa umuthi ni wega Ngai ni undu wa gutuhe kanya kangi gukinyithia magoro maitu thiini wa kigongona gia kumutura muoyo ni wega Ngai ni undu wa mihumu iria watunengereria rucini rwa umuthi twagucokeria ngatho twauga gutiri kingi tawe Jesu Kristo rucini rwa umuthi twakwira ni wega Ngai ni undu wa kureka mutura muoyo mioyo ya andu aku mutura muoyo kana ngoro ici
iria turari nacio iria mutura muoyo wacinengereria kanya kagitucemania rucini rwa umuthi mutura muoyo twakwira ni thengio rucini rwa umuthi mutura muoyo amukira ngumuno goci ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo amukira ngumuno goci mutura muoyo ni undu utugi waku ni undu wa favor yaku iria watunengereria mutura muoyo ni undu wa gutuiguira tha mutura muoyo ugatuhe kanya kage rucini rwa umuthi tukinyithie magoro maitu kigongona-ini giaku Ngai amukira ngumuno goci mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo urotika muno na urokumia muno mutura muoyo oringi mutura muoyo rucini rwa umuthi twaguthaitha tu umuthenya wa umuthi Ngai kiroko giki twambanie nawe mutura muoyo reke twambanie nawe muthenya wa umuthi reke mawira maitu mambanie twambanie nawe Ngai reke miturire itu mutura muoyo tukioya ikinya mutura muoyo guthi mawira-ini maitu guthi shughuli iria tuthiaga o muthenya mutura muoyo twakunengera muthenya wa umuthi mutura muoyo magoro maitu twamahitha moko-ini maku Ngai makinya macene tugukinya mutura muoyo kana haria tukurangithia makinya maitu reke hatuike ni handu harathime mutura muoyo reke hatuike ni handu mutura muoyo utheretie na thakame ya Jesu Kristo reke makinya maitu muthenya wa umuthi matigakinyithio kuria gutabatie mutura muoyo kana tutigakinyithie magoro maitu kuria gutaitanitio na ritwa riaku mutura muoyo rucini rwa umuthi Ngai twaguthaitha ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo twagutia mutura muoyo twakwenyihiria muno Ngai twakwenyihiria muno mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo twagucokeria ngatho tukiuga gutirikio gitawe Jesu Kristo twakwenyihiria muno rucini rwa umuthi twakwenyihiria rucini rwa umuthi twakwenda makiria rucini rwa umuthi twakwenyihiria muno makiria rucini rwa umuthi tugiguthaitha tu Ngai ithaa riri rimwe twanengererio mutura muoyo ria guguthaitha tu we Ngai reke utuike tu wa guka hamwe na ithuĩ wa gũtũtũmĩra araika aku wa gũgũthaitha wa gũtũmĩra araika aku mutura muoyo agũkũhoya mutura muoyo ni ũndũ gũtirikio gĩtawe Jesu Kristo twagũthaitha tu Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na makinya maitũ ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na ngoro citũ ũrotuĩka wa gũtwarana hamwe na mĩĩrĩ itũ mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo ona kiugo kiria tukuigua muthenya wa umuthi Ngai reke tuike ni kiugo kiumanite na kuriwe reke tuike tu ni kiugo kia kirathimo gutuika ngoro-ini citu mutura muoyo ituike ni kiugo mutura muoyo gia kirathimo meciria-ini maitu mutura muoyo ituike ni kiugo gia kirathimo mutura muoyo miturire-ini itu mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mutura muoyo hingũra meciria maitu hingũra maitho maitu mutura muoyo maki mwĩrĩ na maki roho Ngai hingũra ngoro citũ eki mwĩrĩ mutura muoyo na aki roho-inĩ mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirikio gĩtawe Jesu Kristo nĩgetha tumenye kiugo gĩaku makĩria ma ũrĩa ithuĩ tũkĩũĩ mutura muoyo tuone mawĩko maku marĩa wĩwĩkaga mutura muoyo nĩ ũndũ gũtirikio gĩtawe Jesu Kristo urwamukira ngumuno goci mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo twahoya tu tukiambiriria kiugo giki mutura muoyo tukiambiriria favor ino mutura muoyo tukiambiriria tuguguthaitha tu mutura muoyo urwambarania hamwe na ithuĩ ona tukiuga ni kurikiriria urorikaniria hamwe na ithuĩ mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo twahoya tu hinya waku twahoya tu favor yaku twahoya tu kwendekana kuriwe mutura muoyo nikigogona riri tugugutira turathi gugurutira rucini rwa umuthi rigukinyirira na mutarariko mwega mutura muoyo ni undu gutirikio gitawe Jesu Kristo twa welcome to presence yaku handu ha mutura muoyo utari na ithuĩ mutura muoyo tutingihota utari thĩinĩ witũ tutingina nyĩmbo tuguthathaie mutura muoyo utari thĩinĩ witũ tutingiguthaitha na uthaithĩke mutura muoyo uyu utari thĩinĩ witũ tutingikuhoya no tuhe mutura muoyo twahoya tu gũtwarana hamwe nawe twahoya tu urotwarana hamwe na meciria maitũ twahoya tu urotwarana hamwe na ngoro citũ twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũroĩtĩkĩra tu Ngai ũroĩtĩkĩra tu mutura muoyo twagũthaitha tu rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre tu guthambia meciria maitũ guthambia ngoro citũ
nigetha igongona rĩrĩ mũtũũro muoyo rĩgũkinyĩrĩre we. Wĩtĩkĩre gũtũrekera mahĩtia maitũ Ngai, nigetha igongona rĩrĩ mũtũũro muoyo rĩgũkinyĩrĩre we Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe. Wĩka ũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera, wĩka ũguo ngumo no gũcirwo gũcokerera. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. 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 Mwĩroreri wa Theophilus TV harĩa hothe ũrĩ, Mwathani agocwo. Rũciinĩ rwega twacemania thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Mwathani atũhe kamweke gaka nĩgetha tũmwambararie, tũmũtĩe na tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we rũciinĩ rwa ũmũthĩ. O mũthenya ndokĩra rũciinĩ nĩ njĩraga Mwathani, mũthenya ũyũ ndakũnengera ũndongorie kũringana na ũrĩa we ũngĩenda. Tongorie meciria makwa, tondũ Paulo oigaga atĩ nguaga o mũthenya, I die daily. Mwĩrĩ ũyũ wakwa ndĩũragaga o rũciinĩ, nĩ tondũ nĩ imenyaga o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ no nginya ngũkorana na maũndũ gũcemania namo. Angĩkorwo wĩtĩkio wakwa ndũgũkorwo ũrũmĩte, hau ngũkorwo ndĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 kamũhari ka 7 na 8, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, reganagai na mũcukani nake nĩ ekũmũũrĩra, kuhĩrĩriai Ngai nake nĩ ekũmũkuhĩrĩria inyuĩ. Wĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra atĩ submit to God, wĩneane kwĩ Ngai, regana na mũcukani nake nĩ egũkũũrĩra. Bwana asifiwe sana. Kũregana na mũcukani nĩ atĩa? Nĩ gũkorwo we ndũngĩhota kũũra ũthiĩ handũ. Kĩndũ kĩrĩa Saitani ahũthĩraga mwĩrĩ waku nĩgetha mwĩrĩ waku wĩrirĩrie maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wahingia maũndũ ma gũkũ thĩ Ngai akweherere. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo strategy ya Saitani, tondũ nĩ akoragwo oĩ atĩ meciria maku angĩmekĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, we nĩ watuĩka wa gũkũ thĩ. Na nĩkĩo Jesũ maandĩko maratwĩra atĩ reganagai na mũcukani, reganagai nake nĩ ekũmũũrĩra. Maandĩko matinatwĩra tũũre, maandĩko matwĩra tũregane nake, nĩ gũkorwo mũrũthi wa Juda e thĩinĩ witũ. Twĩna hinya na ũhotani wa kũmũrega, twĩna hinya wa kũmwĩra aca, tũtigwĩka ũguo. Nĩ tondũ Saitani ahũthĩraga will ya mũndũ, kwenda kwa mũndũ we mwenyewe, agakũhenereria nĩgetha we mwenyewe ũkerirĩria na ũgeka ũndũ ũcio arenda wĩke ũtekũgiĩka. Bwana asifiwe sana. No maandĩko maratwĩra, ũngĩthoma hau igũrũ thĩinĩ wa kamũhari gaka na Jakubu 4 karoiga, inyuĩ aratharania aya, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai? Nĩ ũndũ ũcio rĩ, mũndũ o wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũrĩa ũgĩaga ũrata na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ kũgĩa agĩaga thũ na Ngai, nĩ kũgĩa magĩaga ũthũ na Ngai. Nĩ gũkorwo Roho Mũtheru thĩinĩ witũ nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, eriragĩria maũndũ ma igũrũ. Kũu kĩgĩna gĩaku kĩrĩ, angĩkorwo kĩgĩna gĩaku gĩ gũkũ thĩ, ũrĩriragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. No angĩkorwo we Roho Mũtheru e thĩinĩ waku na ũthiaga wĩ thĩinĩ wa Roho, ũrĩriragĩria maũndũ ma igũrũ, ũguo ndũrĩhotaga kũhingia maũndũ ma gũkũ thĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra tũthiage twĩ thĩinĩ wa Roho, nĩgetha tũtikae kũhingia merirĩria ma gũkũ thĩ kana ma mwĩrĩ, tondũ merirĩria ma mwĩrĩ nĩ ma gũkũ thĩ na matikoima gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũgakua, nĩ gũthikwo ũgathikwo na nĩ ũgabutha. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ, Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ nĩwe ũgatũteithia gũkinya kũrĩa twereirwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo mũndũ wothe ũgĩaga ũrata na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ ũthũ akoragwo agĩthondeka na Ngai, nĩ kũregana akoragwo akĩregana na Ngai, tondũ Ngai ti wa gũkũ thĩ. Ngai nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ, Roho Mũtheru eriragĩria maũndũ ma igũrũ. Mũndũ wothe ũrĩa ũreganĩte na Saitani, mũndũ wothe ũrĩa wĩneanĩte kwĩ Ngai eriragĩria maũndũ ma igũrũ, nderiragĩria maũndũ ma gũkũ thĩ. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra twĩneane kwĩ Ngai na tũregane na mũcukani, nĩ tondũ mũcukani egũtũrehera maũndũ ma gũkũ thĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũcukani angĩtũrehera maũndũ ma igũrũ,
tondu gutire kindu ona kigiake kure iguru no guku thi ena mothamaki maingi marionagia Jesu Kristo thiini wa ibuku ria Luka 4 akamoni mothamaki akamwira unyinamirire na ni ngukuhe maundu ma guku thi enamo no maundu ma iguru ndari na kindu ona kikou ni tone ingatirwo kou agiuka guku thi na nikio turerwo turegane nake ni eguturira. Bwana asifiwe sana. Regana na mucukani nake ni egukurira. Resist the devil and he will flee from you. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga ati kuhiririai Ngai inyue, maandiko makoiga mwiga thiini wa muhari wa 8 kuhiririai Ngai nake ni ekumukuhiriria inyue. Withambei moko manyu inyue ehia na mutherie ngoro cianyu inyue andu a ngoro igiri. Bwana asifiwe sana. Maandiko matwira tukuhiririe Ngai nake ni egutukuhiriria. Ngai agite gutukuhiriria ni to ithuĩ tutire na nyota wa kumukuhiriria, ni tondu ithuĩ tutire na ngoro ya kumukuhiriria, ni tondu thiini wa mundu angĩkorwo hena mehia Ngai ni kwehera eheraga. Na nikio maandiko matwira hau thiini wa muhari wa 4 ati inyue kai mutoi kuiguana na maundu ma guku thi ni kugia na uthu na Ngai. Hindira waiguana na maundu ma guku thi ni kwehera Ngai eheraga. Na nikio Mwathani aratwarira rucini rwa muthi agatwira ati kuhiririai Ngai nake ni ekumukuhiriria. Ni gukorwo gukuhiriria Ngai ni kumutia na kumukuhiriria ni kwineana hariwe. Bwana asifiwe sana. No nginya twineane ngoro citu na mioyo itu na kiria giothe gi thiini witu tukineane twihothe biu kwi Ngai nake ni egutukuhiriria. Ni tondu twehotha nake Ngai ni egutwitikira. Twagite kwihotha ni tondu waki ni tondu hena maundu mangi twihothete thiini wamo. Tungihotha maundu-ini matari na Ngai, Ngai ni kurega aturegaga na agatweherera. Ni kweheria eheragia uthio wake kuri ithuĩ. No hindira ithuĩ twaregana na maundu macio ma guku thi Ngai ni gutukuhiriria tukuhagiriria. Na nikio maandiko maroiga hau ngithoma muhari wa 9 roiga atiriri ati withikirei na mugie na kieha ona murire maithori nayo mitheko yanyu ni garuruke ituike kieha na kio gikeno kianyu kigaruruke gituike githimbara. Winyihiei hari Mwathani nake ni ekumutugiria. Bwana asifiwe sana. Ngai arabatara ngoro iyo, ngoro iria ikunyihia, ngoro iria ikuona ndui, ngoro iria ikuregana na maundu ma thi, ngoro iria ikwira Ngai nie ndi haha Mwathani ukauhuthire ni ndineanite hariwe ndakuhoya ukiogie handu thiini wakwa. Nikio Paulo roiga nie nguaga o muthenya I die daily. Ni tondu mwiri ungiaga kuhura iga ati I beat my body and I make it a slave for myself. Huraga mwiri wakwa na ngautua ngombo yakwa nigetha onako ni ndirahunjiria aria angi nie mwenyewe ndikage gukinya kiraniro-ini. Bwana asifiwe sana. No uhunjirie aria angi na wage kiraniro. Nikio maandiko maroi Paulo roiga ati nie huraga mwiri wakwa na ngautua ngombo yakwa nie mwenyewe. Angikorwo ni kugioragio ni maundu makurigiceirie ma guku thi hinga no hoe ira Ngai aguteithie tondu ungimukuhiriria ne gukuhiriria. Bwana asifiwe sana. Ni tugie na uthu na maundu mothe maria Ngai atendaga. Ni tugie na urata na maundu ma iguru. Ni twitigire Ngai, ni twiriririe maundu maria moimete kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Nigukorwo ngithoma hau iguru maandiko nimo maroiga ati tuhoyaga na tutiheagwo. Nigukorwo tuhoyaga nigetha tuhingie meririria maitu ithuĩ enyewe. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko moiga ask and it shall be given unto you, seek and you shall find, knock and the door shall be open. No ugakora ni urahoya na nduraheo ni tondu wa meririria maku, ni tondu Ngai ni ararora ngoro yaku, ni tondu ni eheretie uthio wake hari we. Bwana asifiwe sana. Ni twitigire Ngai na twineane kuri we totally. He maundu maingi maturigiceirie thiini wa muturire uyu, thiini wa kihinda giki turatura, thiini wa ihinda rina mehia maingi muno. Maundu mangi marekwo ni andu, maundu mena magigi. Andu aria turacemani nao bara ni andu ngoro ciao cina maundu utangienda nginya kuigua na matu maku. Turigiceirio ni maundu maingi muno. Bwana asifiwe sana. Ngai ria tuhe hinya na tweherie magongona-ini macio mothe maria matari ma Ngai. Ni twitigire Ngai na twiriririe Ngai ari we wiki na ni egutwombararia. Ngai amurathime muno withini wa Theophilus TV thini wa kigongona gio thingu no theru tugithi na mbere na kuombararia Ngai reke twineane kwi Ngai na ni egutwombararia. God bless you. Worship you.
wetu. Omba, omba uso wa Bwana uonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, omba utafute uso wa Bwana uonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Kanisa, omba, omba, omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Getsemani Yesu aliomba kwamba mapenzi yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Getsemani Yesu aliomba kwamba mapenzi yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Omba, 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 omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba, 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 omba utafute uso wa Bwana. Omba Mungu wako asubuhi ya leo kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ndugu, omba, omba, omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Dada, omba, omba, omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, omba, omba utafute uso wa Bwana. Wakati unaomba aonaye kwa siri, Mungu jibu maombi, atakujibu kwa wazi. Omba shetani asikuone. Omba asubuhi ya leo, omba utafute uso wa Bwana. Omba utafute uso wa Bwana kwa siri, usije ukashindwa na mwili wako. Atakujibu kwa wazi. Omba asubuhi ya leo, wewe mzee, mama, omba usije ukajipata katika mambo ya dunia. Mungu anapenda moyo aonaye kwa siri. Omba ugoneke mbele zake, atakujibu kwa wazi. Omba, omba, omba utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, dada, usimame mkamilifu mbele za
za Bwana daima. Nawe dada, Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. kanisa omba, Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. hivi samani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Hivi samani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimize. Mungu kwa ajili yako na yangu kampa nguvu akashinda. Omba, Tuombe Baba, utafute uso wa Bwana tena nasi aonaye kwa siri, tuko mbele zako, atakujibu kwa wazi. tuko mbele zako Baba. Omba, Baba, saidie, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. asubuhi ya leo ndugu na dada, ukiomba Mungu anapenda moyo ambao unabondeka mbele zake. Tusije tukajipata katika mambo ya kidunia, tusije tukajipata na mvuto wa dunia. Maombi ama mtu ambaye anaomba, huwezi ukashindwa na mambo ya dunia. Ndivyo Baba. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba usije ukaingia majaribuni, ndugu, usimame mkamilifu mbele za Bwana daima. Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri, atakujibu kwa wazi. Ubu niguo twakuhoya ruciinĩ rwa ũmũthĩ Baba, tũhe ngoro ciaku kũhoya, tũtheithie Mwathani na Roho waku Mũtheru ruciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha Ngai witũ, ũtũteithie na Roho waku Mũtheru Ngai, na nĩgetha rĩrĩa twagũthaitha Ngai, ngoro citũ ikwendete Mwathani, twĩkĩre hinya Mwathani, twakwambararia ruciinĩ rwa ũmũthĩ twĩ mbere yaku Mwathani. Maũndũ marĩa tũragerera Ngai, ona kana andũ aku maragerera ruciinĩ rwa ũmũthĩ, twahoya Roho waku Mũtheru amekĩre hinya. Teithia Ngai witũ ruciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici cinamĩte ruciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici itarĩ na mwĩhoko ruciinĩ rwa ũmũthĩ, ngoro ici Mwathani Ngai, aya Mwathani Ngai marigwo megwĩka atĩa, mekĩre hinya Mwathani. Abararia ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria abararia ngoro yakwa Mwathani, ategũtaria
mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia. Uce Jehova we ũtũũragio kĩũria ingĩhoya ũrie kĩũria ũmũthĩ. No reke ndigane na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩtĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ambararia ngoro ici cinamĩte Mwathani, ame nyũmba Ngai. Aya Mwathani maroka gũkũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ maruo na maũndũ marĩa mamatitikĩte Mwathani. Nina iyũire maũru, wekĩre hinya Baba. Nĩma thĩna ĩiyũire mogwati, nĩma thĩna ĩiyũire mawati, nĩma thĩna ĩiyũire maũru. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Twĩkĩre hinya Baba, tũhotanĩre Mwathani. Oe tu Ngai ũkĩhota, ona rĩrĩa tũkinyĩte mũico wa maũndũ. Twagũthaitha Baba, tũiguĩre tha tũhotanĩre. We nowe Ngai ũkĩhota gũtũiguĩrĩra tha, nĩkĩo twakũrĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai
rucinä rwa må owe wigua mahoya na å gacokia nä kå rä maå ndå mainamagia ngoro cia andå twä må huro wa riwa baba twagå thaitha rucinä rwa må thä Ngai
mwathani Jehova Ngai rucini mwathani Ngai nikio mokira guguthaitha Baba nikio mokira gukuririra Baba nikio mokira guguthaitha Baba nikio mokira mwathani gukwambararia nikio marahurira Baba utuku wa umuthi Baba waraniria na meciria mao waraniria na cionekine waraniria nao na nyimbo nitwaguthaitha rucini rwa umuthi Ngai hutanira ngoro ici mwathani rurumukie miturire ya Baba rucini rwa umuthi Ngai nitwakwambararia muno Baba owe wiguagira ngoro ici Baba nitwagutia muno mwathani wi mutheru na wi mutugi Ngai amukira ngumo na ugoci Baba tuko wa kumatirira tuko wa kumeka wega mwathani rucini rwa umuthi Baba nitwatheka mbere yaku Ngai twatheka mbere yaku Ngai ona ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩkũhoya Baba hotanĩra muno mwathani hotanĩra mwathani Ngai aya mwathani meruo-inĩ aya mwathani Jehova Ngai ũĩ mwathani makoranĩire magĩkũhoya Baba angĩ mwathani Jehova Ngai nĩ macira na maũndũ maritũ Baba mekĩre hinya mwathani gũthaitha Ngai wa matu-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkakũmekĩra hinya Ngai arĩkĩo makũinagĩra rwĩmbo rũrũ Ngai magakwĩra Baba nitwakwambararia muno mwathani rucini rwa umuthi twathekera mbere-inĩ yaku Ngai tũgũrũ-inĩ tu Ngai tũĩ atĩ ona marĩa mothe tũgeragĩra Ngai nĩ ũmoĩ nĩ ũtũĩ Ngai kũrĩa tũgeragĩra nĩ ũĩ Baba kũrĩa mũthuri ũyũ eragerera nĩ ũĩ kũrĩa bamĩrĩ ĩno eragerera nĩ ũĩ kũrĩa mwanake na mũirĩtu ũyũ eragerera nĩ ũĩ kũrĩa mwathani Jehova Ngai ona ndungata ciragerera nĩ ũĩ nikio twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũĩ Ngai mothe mekĩkaga Ngai kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie mwathani Ngai ona rĩrĩa mbara cianoka mĩtũrĩre-inĩ Ngai nĩũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩihũrĩte
Yeah.
waku Ngai. Ona nĩ ndĩrirĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndute wĩira Ngai. Ngai wako nĩ ndakũhoya. Teithia mũthuri ũyũ, mũtumia wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũyũ ũinamĩte ngoro. Anake arute wĩira Ngai. No ũrathime njiaro cio ciothe. No mũcenjerie mũtũũrĩre wao. Cenjagia maũndũ Baba. Twathengerana kuri we tuwe Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Watuira we uhithagĩrĩra mũndũ hitho mũtũũra muoyo nĩgetha tũkũmenye. Ũgũka kũhithũria ndwari kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũkũmenya we wĩ Ngai mũhonania. Ũgũka ũkahithũria thĩna gwakwa nĩgetha we menye we wĩ Ngai. Ũkahithũria mathĩna gwakwa mũtũũra muoyo. Ngagerera wilderness-inĩ nĩgetha ngũmenye we wĩ Ngai. Itagerete gacĩra-inĩ kau ka ndwari mũtũũra muoyo ndingĩmenya we wĩ Ngai mũhonania. Tutagerete gacĩra kau ga thĩna ũkatũruta thĩna-inĩ tũtingĩmenya we wĩ Ngai mũrutanaga thĩna-inĩ. Itakinyĩte mũico mũtũũra muoyo na mũtũũrĩre ũyũ ndingĩmenya we wĩ Ngai. Ũkaga ũkambia mũtũũrĩre wa mũndũ. Niwe twathengerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ tu. Niwe twagũthengerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũkũmenya wega, nĩgetha tũgũtaũkua we mũtũũra muoyo. Thaa ingĩ tũtũigaga thĩna-inĩ nĩgetha tũkue. Thaa ingĩ tũtũigaga thĩna atĩ mahoro-inĩ wa ndwari nĩgetha tũkuĩre hau. Thaa ingĩ mũtũũra muoyo ndũngĩtũgerera rĩire
wilderness ina nigetha tuthirire kuu mutura muoyo wendaga tuhige nigetha tumenye kwina thina wendaga tuhige nigetha tumenye kwina ndwari twaguthaitha tu Ngai twaguthengerera umuthi nigetha tukumenye makiria twaguthengerera umuthi mutura muoyo rucini rwa umuthi nigetha tugutauka makiria mutura muoyo twaguthaitha tu Ngai rucini rwa umuthi twaguthaitha tu rucini rwa umuthi turenda gukumenya makiria onokorwo ngoro citu nikinyite mwisho onokorwo nituraigua ngoro citu inamite rucini rwa umuthi we wina gitumi kia nie njukire ngoro yakwa inamite rucini rwa umuthi we wina gitumi kia nie njukire ndi murwaru rucini rwa umuthi we wina gitumi kia ithuĩ tukire mutura muoyo tuone thina rucini rwa umuthi watwira rucini rwa umuthi uka gukahithuria hitho nigetha tukumenye kaingi kumenya atia mutura muoyo utahithuritie thina gwakwa mutura muoyo kaingi kumenya atia mutura muoyo utarekete ngoro yakwa ikinye mwisho mutura muoyo ni muturire uyu ndingihota gukumenya ndingihota guguthengerera nigetha kumenya makiria ndaguthaitha tu Ngai twakuhoya tu rucini rwa umuthi tutikuhoya utuhonie ngoro citu no twahoya tu reke tuthengerere gwaku nigetha tukumenye uria urenda gutwika na ithuĩ reke tuguthengerere tu hariwe mutura muoyo nigetha tugutaukwo wĩ Ngai muthemba ũrĩkũ tutikuhoya utuhonokie no tukuhoya tu Ngai tuguthengerere nigetha tukumenye makiria mau tukuĩ twita bũrũri wa Kenya mutura muoyo tutingĩkũmenya ũrĩa tukuĩ thaa ici utatugereirie gacĩra kau ga thĩna mutura muoyo utatugereirie gathĩna kau ka ng'aragu bũrũri-inĩ mutura muoyo tutingĩmenya we wĩ Ngai mũhonania wa ng'aragu Ngai umuthi ũyũ tutingĩmenyaga we wĩ Ngai uheanaga irio mutura muoyo thaingĩ tuonaga tarĩ no mũhaka kwĩgĩrĩra irio metha-inĩ mutura muoyo tukariganĩrwo niwe muheani tu thaingĩ tuonaga no mũhaka kwĩhumba mutura muoyo tukariganĩrwo niwe muhumbani mutura muoyo rucini rwa umuthi twaguthaitha tu Ngai twathengerera hariwe mutura muoyo nigetha tukumenye makiria twathengerera tu na kuriwe mutura muoyo nigetha tumenye we muhumbani riri mutura muoyo twathengerera na hariwe mutura muoyo nigetha tumenye we wĩ Ngai mũhonania twathengerera hariwe mutura muoyo rucini rwa umuthi twita bũrũri wa Kenya mutura muoyo nigetha tumenye
we muhonia wa nda citũ mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twathengerera harĩ we tu mũtũũra muoyo, twathengerera harĩ we tu Ngai nĩgetha tũkũmenye makĩria. Ngoro yakwa ya gũthengerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ngũmenye makĩria ma ũrĩa niĩ ngũĩ. Maitho maku ma gũthengerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha nguone makĩria ma ũrĩa niĩ nguonaga. Mwĩrĩ wakwa wathengerera na kũrĩ we mũtũũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩgetha ngũmenye makĩria mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũteithie gũtaũkwo we, tũteithie gũtaũkwo mahinda maku mũtũũra muoyo, tũteithie gũgũtaũkwo mũtũũra muoyo rĩrĩa ũraria. Twagũthaitha tu Ngai, ngoro citũ ona ikinyĩte mũico, ona twagĩte mawĩra atĩa mũtũũra muoyo, ona korwo tũragerera mathĩna mahana atĩa mũtũũra muoyo, tũgũkũhoya tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩna gĩtũmi kĩa ithuĩ tũgerere marĩa tũragerera rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩna gĩtũmi kĩa ithuĩ tuone kĩrĩa tũrona rũciinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩna gĩtũmi mũtũũra muoyo kĩa ngoro citũ cicemanie na maũru marĩa twacemania namo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mũtũũra muoyo, tũtingĩkũmenya we wĩ Ngai ũtekĩte gĩko mũtũũra muoyo, tũtingĩmenya we wĩ Ngai mũtũũra muoyo utacenjetie maũndũ. Ciana cia Isiraeli ciamenya we wĩ Ngai rĩrĩa wamatũrĩire njĩra iria-inĩ mũtũũra muoyo. Twagũthaitha tu Firaũni amenyire we wĩ Ngai nĩ mawĩko marĩa wekire kũu. Twakwenda gũkũmenya makĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ, twakwenda gũkũmenya makĩria mũciinĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Tunahitaji kukujua zaidi ya vile tunavyokujua. Tunahitaji kukujua zaidi ya vile ambavyo tunakujua Baba yetu. Asubuhi ya leo tumenyenyekea miguuni mwako, tukisogea mahali upo Mungu wetu. Tunakuhitaji kukuona mioyoni mwetu, tunahitaji uzungumze nasi Baba yetu, utueleze vile umepanga na maisha yetu. Nĩgetha ũtũmĩrĩrie, nĩgetha ũhote gũtũmĩrĩria mũtũũra muoyo. Nĩgetha tũkũmenye makĩria we Ngai. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ,
Tunakuomba tu asubuhi ya leo Baba yetu. Elia alikuomba Baba yetu, ukashukisha moto kutoka juu mbinguni, ukachoma dhabihu, ukajioneshanisha wewe ni Mungu kwa watu wako. Asubuhi ya leo turenda tumutura muoyo, wionanie kugerera andu aku tumutura muoyo, we hamwe nao Ngai. Nena tu wionanie kuri ndurire ci mutura muoyo ati we wi Ngai. Ndugetikire mutura muoyo, ndurire ciuge mutura muoyo ni uremetwo ni kuhonia. Ndukareke mutura muoyo ndurire menye mutura muoyo kana ciuge nduri Ngai muhonokania. Twaguthaitha tu Ngai, ngoro ici ciragerera thina rucini rwa umuthi, ngoro ici ciragerera magerio rucini rwa umuthi, ngoro ici cikinyite mwisho rucini rwa umuthi, ngoro ici ciraigua tigugutiga tu rucini rwa umuthi Ngai. Itikira tu kwionania wewe Ngai, itikira tu kwionania mutura muoyo wi hamwe nao thiini kugerera thina-ini ucio maragerera. Tuguthaitha tu Ngai, twaramana hamwe na ithuĩ tu, twarara hamwe na ithuĩ tu Ngai rucini rwa umuthi. Twagutia rucini rwa umuthi, thengio ni mahinda mau watuhe magukwambararia, twakwinyihiria muno Ngai, ni twagutia muno Mwathani, wokumagio ni akerubi na serufi. Jehova ni twanyiha muno ni gutuhe kanya gaguguthathaia, ni tui Mwathani utatukainire Mwathani kuri na andu ingi makwambararĩtio, ukambarario Mwathani ni ndu iria wombire, ni twakwinyihiria muno Baba. Amukira ngumo na ugoci ni twagutia muno Baba, wi mutheru na gutiri Ngai ukihana tawe Mwathani. Thengio Mwathani ni uwepo wako, thengio ni kiugo twario rucini rwa umuthi, thengio ni mahoya maria hoya ni ndungata yaku Ngai wa matu-ini, ni twakwambararia rucini rwa umuthi Ngai. Riu tugithi kuigua kiugo giaku Ngai wa matu-ini,
haleluya meciria maitũ Ngai, haleluya ngoro citũ Mwathani Ngai, ũrĩa ũkwenda Mwathani gũtwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩrire kũigua kuma kũrĩ o Mwathani, haleluya ndungata yaku Mwathani Jehova Ngai, ũmwaragĩria na ũkamũhũthĩra Mwathani agakinyĩra ngoro nyingĩ bũrũri ũyũ Ngai, haleluya meciria make na ngoro yake Mwathani, nena naye Bwana Jehova my God, otoria tukuhoyaga Mwathani mtumie kama chombo, nena naye Baba yangu na kuomba, ninaomba Baba asubuhi ya leo Bwana, siku ya leo na neno la leo Bwana likakuwa na kitofauti na zile siku zingine Baba yetu, twahoya kibali gĩaku na twahoya anointing yaku Mwathani, haleluya ngoro icio ciothe igũthikĩrĩria na ikwĩrorera Mwathani, tukĩrutwo Mwathani kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ, ona Mwathani ũgĩtwarĩria Mwathani, ona kũhetũkĩra ũrutani ũcio nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twagĩgũtia na nĩ twakwĩnyihiria Ngai witũ, twagũtia mũno na twakwĩnyihiria Baba, twaitho tungata wa rũcinĩ wa ũmũthĩ Ngai, thakame-inĩ yaku Mwathani Ngai, twera Shaitani ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani, twagũkumia na twakwambararia Ngai, twatharithia rĩera rĩu rĩothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twahoera mĩtambo yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, arĩa othe mekũnyitanĩra na ithuĩ ona TV-inĩ ona Facebook Ngai, meke wega Ngai wa matu-inĩ kũrĩa marĩ Baba, twahoya ĩkĩre ngoro ciao hinya, umeke wega na ũmambararie Ngai, na tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Ngai, amũkĩra ngumo na ũgooci Baba, nĩ twanyiha na nĩ twakwambararia Ngai, wĩ mũtheru na wĩ wa mwanya, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, I'm the Lord of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Wow. Twacokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩu atũnengereria gũthaithana, na tũmũcokeria ngatho kuonania hinya wake na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Karibuni sana, tũkũnyitanĩra na mamu na ũmũthĩ tũkũrĩkĩrio nĩ Devi wa Base kũtũnenganĩrĩria kũrĩ mamu. So karibu sana Devi. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Theophilus TV, wewe YouTube na Facebook, Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Devi na ngũthaka gita ya Base. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ chance ĩyo na kahinda kau kwĩ Ngai. Ngai arorathima management ya Theophilus TV, na Ngai arathime ndungata ici tuma nacio mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai amũrathime mũno, tuma na Evangelist George na Pastor David na Apostle Ruben na Baba Blessing, na nĩ tuma na Puro na Jimmy Kiongo. Ngai amũrathime mũno, tũgĩthiĩ kũigua kuma kwĩ Ngai, kuma kwĩ Bishop Rachel. Amen. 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 Nena nami